Ni tigane uria hitu ngihitha ndina gukwira andu aige ni mombanite kana ni ombe riria muthuri waku obana utanathi kuhura mutumia uri ungi ni nyendaga mundu ambecirie mutumia uri kana niwe wina mahitia kana ni muthuri wakwa no ungirora ri muthuri uri agithina tubistari turia ri mutumia uri no wina mahitia mutumia muhiku wina muthuri wega akombo no muthuri ungi wina mutumia wake koguo eri mena family no maga choose kwendana tutoe niki mathi gocaria uaga korwo ni the other uyu ni the other man na uyu ni the other woman muthuri atindikiririo kana mutumia angitindikiririo muno ri ambagia nake kwira atiriri kana ngiumbane atumia ingi na ithuĩ ri riria maundu me moru gwitu ri handu ha kuhona ri mutumia atengeraga kwendwo nja nikio ngwirire ni kuna atumia ingi mehiko-ini no mena andu nja. Trust me on this. Ino na ndukangararie. Mehiko-ini riu guthiaga uu uigua athuri makiuga atiriri ni hinya ndungihota mutumia ndungihota kumu understand na ne gugutarira eni ndimurihire school fees kaisha na ciciau ndimaheirio ndimakire wewe ikaraga ku Farodhi TV wega umagana mucie tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farodhi wa Thayo TV ndaocokeria ngatho ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV rucini miaraho hwaini utuku kuringana na mathaa ma haria urerorera thiini wa thi andu mari kuria Asia, Europe, South America, North America, Australia na he continent imwe itoeka ni kuri mundu twirораgira content ri nginya kumigweta no thina ndiraririkana yetagwo atia nayo content ri ikoragwo edito muno makinya kumigweta thoneka tikikande kuri andu kundu ku kana hihi ikoragwo mask kana ikoragwo ku no ndirigwo mundu akijira ati ni kuwa ri akirorera. Anyway, aria angi othe ni njuni matwiroge especially kuma nginya Africa na Europe na kuria kungi ndakigweta. Thank you niguo kioyaga ihinda ria kuona kwandika comment hau thi kuraikaga gushare video citu na muno makiria video no tukurehagira na Becky Getao ta muthenya wa umuthi. We have a very sweet powerful program
igukorwo igiteithia andu aria mari na ihiko na toro uguo tu ona aria matari thiini wa ihiko ni tondu ni mamwe ma maundu maria mangicamania na mawona maingira ihiko-ini mangi mena ruo mangi mahota kuoneka ta memega especially kuri andu aria marameka no ni maundu hihi matigaga ironda ona no tukuigua horo wigi mahoyagwo maybe makihoera mundu utarona they are known na no ni ucio gakone araumia no ndaramenya no ni areciririe ni mahoya fulani marawak no gikigite gwa no ni nikyo tukidiscuss muthenya wa umuthi twanari horo kana kwana gweto horo wigie fear of unknown no akoro he fear koragwo ri ya unknown nene muno makiria ni ri koragwo thiini wa ihiko uimaginaga kindu tarona no gakihoyagira na gikahereka no ndurakiona na mutiwa-ini maundu maingi tugukorwo tukidiscuss haha na Becky but before then jithikiririe nguririkania horo wigi tabarira ino irugamirirwo ni Express Terrazzo and Tile Center ni tondu no korwo wina mwako no korwo ni uragiika ukuruta indo imwe cia miako ku especially ira twika ni gukiendio kure kwa Express Terrazzo and Tile Center tondu no korwo warikia gwaka indo ta terrazzo na tiles na indo ta cioro showers sinks icio cia haria sinkini indo ta locks indo ingi nyingi muno especially accessories ciothe iria ciikiragwo kuria bafu no korwo ni ugiika kuria uguciruta na riu koguo wecirie hono wigie tiles na indo icio undu mwe na terrazzo gugutuma kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center nigetha ukorwo ukienderio na bei njagiriru na muno makiria wa mera waigua haha ukaheo discount na makiria na wira ucio marauruta country wide koguo ikorwo raka handu no ko wi kuria Wajia kana Garissa kana Turukana guthire handu mateguka tondu mafundi maitu ni andu makiohegereire wira uyu na ni andu marauruta na ihenya muno makiri they are very flexible gutire handu matangiingira bururi uyu rori ho standby ya kurehe material site-ini yaku kwetha ni kuraura kana gutiraura no nginye kinyie murigo on time kugwe korwo ni ugukorwo wina mwako rathi na mbere kana ni hindi uraingira ha gwikira terrazzo ni hindi uraingira ha gwikira tiles ni hindi ru urekira cioro kana ni wetio ni fundi uri ragwakira kana engineer kana contractor rigo cirio ri mwiraga ati wendo atiri agigieka indo ciothe ni ubanganite na andu Express Terrazzo and Tile Center na kirio gwika ni na boko mahurira we mubangane matigio kurehe namba ya thimu ni 0798333000 0798333000 nigino macerera Eastern Bypass iri ya Kamakis ukionaga showroom yao njeru iri haria wahetoka RFH o hau ni ukona duka wengetheire farafara ni ukiona signboard nene muno irakone haria duka weri gira wirorere wicagurire nigetha tiles cia Mikaso na Twyfoid nicenda mundu raikia ritho wega nigetha hote guthura karanja kana pattern njega iri ratorana kara cia nyumba yake kirege yothe ugubatara riu ni njoni gukiona ku namba ni 0798333000 no gaguririkania ati ningi kuria mwana wa Naivasha nituraingira heke tukuhariirie kuria Naivasha na tutigukorwo tugikiendia goro na tikinene ndanendia Naivasha but let me tell you haria ndiratwarirwo turari horo wa kilomita 1 kuma Rami ino ya kuma Mai Mahiu guthie Naivasha ndagika 10 kuma Naivasha town handu gwiciria ungiaka mucio waku wa gwikara actually SGR hetukire turi hau SGR ni uramioneke hetuka kugu ni handu prime muno wira mini wi SGR-ini na ningi wi Naivasha ikondi ureciria handu ungiaka kuria itura ria Naivasha then ndurite njaririe nigetha ngukunyagera icio gatene before na ngurite horo igithogora na maundu macio mangi mothe na no urakurehera macio ungienda kumaigua kana ungienda kumenya horo makiria njaririe kutukira 0798008008 joni joni yandete Naivasha na wanaigua fio wina wendi wa gwaka Naivasha kana kugura gafroti Naivasha na kanyamu kangi appreciate na henyaga 50 by 100 ndujaragirie ni ngubange twarie good mahinda mega garibishe Becky Gitao once again goko Farodhi wa Thayo Studios karibu sana asante sana ndakena na gukuona ringi na ningenaga nigukuona we tabarira-ini ino tondu ni njui ni kuri andu ingi muno ona atarania ngi tucemanagia nao makanjira ni ngoretwo ngimurumirira thiini wa topic ya narcissism na nimuthiite wega na ona ukigwa mutarania kwiro na ni hario handu ndireyonire tondu ndikiohigireire topic iyo hario handu ndireyonire koguo ni ukigeithitio ni atarani ingi amwao ni mutumia tukaa nake
witagwo Eugenia, Pastor Eugenia. Ngande muonete show-ini yako. Oh yes. Koguo riu ne mugithiete wega ini. Thengiũ mũno na nĩ ndamageithia na ndimenya nĩ kĩ andũ manyona meciragia njaragia ũhoro wa narcissist. Rĩu kwanja rĩu thikũ ici rĩ andũ makuona marona ĩyo. Ona kũndũ ingĩthiĩ andũ maigaga Becky ũrĩa waragia andũ matimenyaga ndĩ mũtarani nĩ ũrĩa the licensed therapist. Yes. Nijikite all round ni uria hihi da specialize na ndakwire da specialize na narcissism by default ni tondu wa gwikora ngiruta wira Nairobi Women na koguo he kindu gietagwo breaking the cycle of violence na koguo research gikwo na ngikoro ndi umwe waria matwarirwo Denmark makarore uhoro ucio na tugiuka ningi na researchers tukirora tukiona nima ni kindu kigiite micii koguo na ngimienda ndona andu makihona ndona tuki break cycles miaka 13 ukoretwo handu hamwe institution imwe kionaga tumia thuri magiuka makihonaga ni ndendire gukimenya muno. Okay. No ngikire mutarani wa indo ciothe na ni ndakena ni gukuona. Good. Riu na ni ndakenire ni kuona atumia ingi magitekera nima kaundu kau kemenako. Even my close friends ukiyo mundu agikwira atiriri ukiyo mundu aritia kuiga kana nyamu ya murathomithagia ngoragwo na riu ukona andu ni marambia kwitikira ati ni kuri undu ta ucio. And then actually the female version aige matia nayo na tamia nayo riu ni hindi marambiria kumenya hiya kumbe ga character fulani ngoragwo nako na ndeciragia ni muthuri muru kumbe ne nie ngoragwo na thina. So I'm happy about it tondu ne kuga ati andu ni mara consume kiria turamahe. Muthenya wa umuthi ngwiciria topic ya twina ni nditaditu kidogo tondu ni hinyereirie micii mingi. Ndirenda kuga but namba nene ya andu atuko tukidiscuss haha kwa gukorwo me victims na anyone can be a victim. In fact ino ni topic ya tugaga anyone can be a victim, no one is immune. Ati ndangikora hau koguo ndikwenda kumigweta muno ni ngwenda umane nayo gutigatuike barothi ni wararehire topic iyo asa in fact ni Becky oye tumikave atu ni mutarani ni ndingiraregire. Yes. Kwari horo wa oguo waiga ni mundu wothe no wekore hau na ni kindu kirite mici mingi muno. Twenda kwari horo wa the other woman kana side chick na ni tigani uria hi tungihitha ndenda gukwira andu aige ni mobanite kana ni obe andu ni mageretie kukiga ni ratio ya tumia na athuri no iyo ndiui tondu ti undu ngikite research no undu uria njui ni ati andu aige ni mobanite me kihiko-ini na ni obe na riu thina ni atiriri tene tuoya atiriri ati kuobanagwo o mundu tari muthuri riu ni kugite nginya na design ngira ni twikite very common na hii no kwera kira tondu wa maundu mari tukorwo tukiaririria mutumia muhikue na muthuri wega akombo no muthuri ungi we na mutumia wake. It's a new trend na ni koretwo riu on the rampant. Koguo eri mena family no maga choose kwendana tutoe niki mathi gocaria uga gakorwo ni the other uyu ni the other man na uyu ni the other woman na to uguo ona atumia tene kwari atumia matiobagwo aria memishini ndira concept aria ahiku riu nio aigi ne hinya muno ngira korire mutumia anyititwo na kesi iyo na ngiaticiria anyitwo gwiciria society ni yakoragwo ibite muno nake tuonaga clip gathiaga viral. I don't know whether you can remember kamutumia akihurwo bara gwatuika ati ni ahuria muhiriganga wa kwao anyitikite ati imite nja. So ni tondu marigwo at what point utumia gakinya kuma nja nigo kwira ni at what point na tiko justify no atumia ingi ni maimite nja na tiko justify ni gwikora mekorete makiuma nja no riu ri gwenda twambe turore categories cia kumbwo na ubani. Ni kuri twambiririe category ria ikiuikaine muno ya muthuri ukorwo na side chick
Uririkana tutira justify. No maundu ri kwa ground ri niguo kuhana. Yes. Athuri aingĩ rĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo mpango wa kando. Nĩwe the side chick. Yes. Aingĩ. Koguo ĩyo nĩ category ĩmwe. Na nĩ kũrĩ category ya rĩrĩ akaima kuma gwĩ side chick agatuĩka an official second wife. Nĩ tuĩkĩte very common. Agapromotwo. Agatiga gũtuĩka second side chick agatuĩka mũtumia rĩu. Okay. Haya. Harĩ na category ĩngĩ. O athuri oya rĩ na nĩ tũkũrora hihi mathĩna nĩ kĩrĩ. We ndarenda kũmbana. We no gũthiĩ tu ĩtagwo atĩrĩrĩ friends with benefits. Okay. Tũkerana atĩrĩrĩ tũtikĩrĩ agima. Niĩ twĩke ũrĩa tũreka coke tũtigane. Gũtirĩ kũrania kana nĩ ũkinyire kana nĩ wĩkire. We ũhe kĩrĩa ũrahe na niĩ ndute kĩrĩa ndĩraruta. Ĩyo no category ĩngĩ. Category ĩyo ĩngĩ ngũkiugĩte ya ndĩ mũhiku. Yes. We mũhiku. We mũhikania. Tũmbane. Okay. Ona angĩ no makĩgĩte twana hau gatagatĩ-inĩ. Ka mũthuri we wĩ mũthuri na he handũ ndĩronire andũ ndĩronire ka clip kau na ndiũĩ nĩkĩ nĩ ndĩrendaga gũkũne mũndũ akĩũria atĩrĩ twaria ũhoro wa matumia nũĩ nĩ ũrĩ kana kamwe ka nja ni ndirathoma ndirarigwaia kohoro ũyũ atumia maraiga no ndika maraiga mena sundo tondũ ndĩraũragia atĩrĩ athuri ao mangĩũka na ĩrarĩ in the open. Koguo nĩ kaũndũ marera na marie ma. Twarie ma. Harĩ kana kamwe gaku mũciĩ ũcio. Tene nĩ gwagĩkoragwo ũguo. Na nĩ ũhoro kĩrĩ nĩ ndakwĩrire ũthome Facing Mount Kenya nĩ heanaga maũndũ mau. Tene hĩndĩ ya guka na guka acio angĩ ona ti hĩndĩ ya baba nĩ hĩndĩ ya guka rĩ nĩ gwakoragwo atĩrĩrĩ nĩ wega ũkagĩa kana kanja nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩũndũ rĩ gwakorwo I don't know how to treat no nĩ nyandĩke nĩ gwakoragwo ũguo. Rĩu category icio ciothe nĩcio ndĩrenda twarĩrĩrie. Na nĩ category ininĩte mĩciĩ na ndiũĩ overrate nĩ kĩ gũtuĩkĩte nĩ ta common. Atĩ rĩu nginya ũrĩa tũroria atĩrĩrĩ mũthuri ũtarĩ na mũtumia ombĩte rĩ nĩ aigana gũkoneka ta gũtarĩ. Like ni kunomalize tu rugama we justify ati we ndũngĩũmbana gũgakorwo nĩ ta kaũndũ nomo nao atumia na kuona ũkũ nĩ haro nona reke twambĩrĩrie mũtumia ũyũ ũngĩ ũrĩa twambĩrĩrie na side chick. Side chick nĩ okaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Twambĩrĩrie na mũthuri tondũ niĩ he ũndũ njugaga na nĩ njĩraga atumia kaingĩ atumia mbũri rĩrĩa mũthuri waku ombana ũtanathi kũhũra mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ nyendaga mũndũ ambecirie mũtumia ũrĩa kana nĩwe wĩna mahĩtia kana nĩ mũthuri wakwa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ barũthi mũthuri andigaga nyũmba nĩoĩ ndĩ kuo nĩoĩ ndĩ mũtumia wake nĩoĩ ndĩ na ciana ciake no agathiĩ akanyuma gĩtĩo agathiĩ agakora mũtumia ũngĩ ũcio tũreta rĩu side chick kana the other woman na akamũiguithia ũrĩa mwendete ona rĩngĩ mathiaga na tũmĩstari ndĩna beki tondũ hihi niona ndiakĩmwendete ndarugaga wega ndekaga agathiĩ victim. Mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩ twaria ũhoro wa marĩ ũrĩa akora akamũiguĩra tha tondũ athiĩ maũndũ marĩa aheana ma beki ona we wa mũiguĩra tha agĩkorwo narcissist nĩ moĩ kũbanga ndakwĩrire nĩ athaki okorwo kwĩ andũ ogĩ na moĩ kũbanga mĩthitarĩ nĩ athaki a mĩthako na narcissist nĩguo makoragwo athiaga akaigania mũtumia ũcio ona ingĩkuonia message anumaga akanjĩka na nĩ ma no akorwo na message icio cia kũrumwo nĩ nĩkĩ nĩ ũrĩa athogete mũtumia ndaraiga nĩkĩ rĩu koguo akora mũtumia ũrĩa rĩ
mutumia uria muiguagira tha ona korwo nowe tigani uria hihi atumia twendaga gwitua ri ona korwo nowe ucoke akora mutumia onake ukimutiheka ngoro okiuma mubataru na kawendo gutakiri mundu utendete kwendwo gutiri ringi ni mutumia ringi na twana twiri kamwe kana no ona ndari nderega kuigua ni gwendete na gutiri mundu immune wakinya ni wendo aguthigitha gikwira uria ngwendete nie njiguira tha ni njikaraga na uria ni tondu riu ni undu wa society ukamuiguira tha kiuria kiuma riri no wira mahiti hau ndirenda unjokerie ndukanjokerie tondu ukunjokerie na biasness no ungirora ri muthuri uria agithina tubistari turia ri mutumia uria no wina mahitia aca ne gukorwa ithiti gukorwa na akora ringi mundu uma munyotu njiraga atumia atiriri ona nie ndi umwe wao ona korwo no nie ngorirwo ringi ndikiri na muthuri anyonithie avange ingirite hau oguo koguo ri ni hari na ndira justify ni njira mutumia utanamba guthi kuoya thimu urume mutumia uri ungi ukiugaga no urathukia mucii wakwa ni airwa muthuri wakwa ni muici wa muthuri mundu mugima tari we barothi ungiyu atia tira ithi kuyika ndigwiciri mundu rume no aiywo hau ndirenda unjire ri uguo wi mugima ri ungiyu atia ndigwiciria ni raithi no kwa mundu akione kuiywo aiyirwo ri ona re moiga ati ni kindu ahuthirirwo ri wamba ugekinyia hau no toguhaka hakindu ni ndakwirire hakinya hakindu ri ugetaga hunjia nie njuka mwena wa psychology hau no toguka koguo ri atumia ri amburi kaingi ri ni turemagwo kurora reality tukarwa na uria ugire atiriri kiguoya utaramenya niki urarwa nakio ukarwa na demons itagereire ugathie tondu ithu twi ngumo kirima-ini kuhoera mutumia ucio haragane akue athire tondu no uthukitie mucii ona nduramuona ona utakimui we ona kiri thimu wonaga ritwa Becky ningi twirigwa na heriri mutungatiri ugwitwo njenjeiri heriri gakuheana garona wakiuga ati mutumia wothe ni ari kihikie kwa meciria-ini make kiho gibiga gukira yaku kieru kiko handu specific ndoi hasa kiha no mutumia wothe ni akiri meciria-ini make ko no iko kiho no harere ngi utakiwi wega no gikorwo kiho ndukiwi na no warehe party ngina ni ngwenda gukinya hau no reke to no amirehe tha ici ri ni hakoragwo hitu tina mikira ni hakoragwo ona muthuru waku ni obanite no obanite meciria-ini maku tondu riri atumia ni tukoragwo na kindu gitagwo mind security ukugia mwana taru ni ungianyonire ndakwenda kiru giki 1997 ndahanago 20 is it 20 years ndakwenda ndakiru giki munene no kore esike nyathona no 20 akiri 29th November ndikinyite urorete 30 years we mundanagirira oguo ranirira tiga gutara 97 yakiri November ndugitare 90 atiriri captain akiri na miaka 26 na ni ndahikiire kanitha koguo ni ndiare andu ntowe kama macio twarikie ni gathuone tumenye ngukwiraga atiriri ni ho nyuma ndahika ndekaire tukaiga no riu ni ndaingira maternity ni ndagia mwana ndaneneha tondu hormones uguo niguo tumbitwo ndambia kugia insecurity ati muthuri uyu togukorwo ni ekwambia kumena tondu ni ndaneneha tondu ni ndirongithia koguo automatically ndiciragia ona agicererwo hanini ni kumbana tondu ni ndirongithia tondu ni ndireka koguo ukambia ku build mundu thiini wa hakiri ciaku koguo no turaga thimu-ini hindi o gutiari thimu no mundu atura thimu-ini uroraga ukona ritwa Becky gita ugathie Facebook mananima ona aragi commentite no ona meciria maka build ni obanite
ta makagwa atuika reality oguo raiga JJ akiuga ri riu wambagia gwiciria tondu nie ndi mutungu no korwo ombite muceke tondu nie ndi muceke ena munene maundu mau mothe koguo ru nona ndagutindikiriria muno ri na nie ndireiga ati uthie muthuri atindikiririo kana mutumia angitindikiririo muno ri ambagia nake kwira atiriri kana ngiumbane nona riu uria yoka riu tuge kandu tuma haha mutumia uyu ukiumbirwo we wagithi wahoya wekatia agikue no ni njira mutumia atiriri ono kihoyaga athire wahota kumaka muno kuma henjeri kwina Wangui kuma kwi Wangui kwina Wacuka ukuhoera igana no kurwaera igana nie ni nyendaga kuga thina ni ucio wa gwaku niwe umire na ni twendete kuga atumia aria matari athuri ni ici athuri gutire mundu ungiigwo mundu wina hakiri njega mundu mugima ndangiigwo athia rutwo nguo atia niwe witwa muthuri waku niwe umaga ni tondu wa mathina make maria tukwariria agathie akomba nawe njugaga atire it is as simple as muthuri niwe hingurire murango ahe mundu gati aikarira na mu entertain nake mundu uria etikira gutika entertained ni kuri ona athuri angi mombanaga atiriri agoka kuri na kanja nie ni ndi mutumia ni ndi ciana koguo nie ndi haha umenyerere uri mundu ni akimenyagirira ria mbere ria keri we ndonenehire ni no muhaka mutumia amenye kahora muthuri ndekubangite mutumia eke atia amenye no oge Kenya da mere matatu atumia makire kindu gitagwo kwioera you know kwigwatira one kwigwatira tondu riri undehire nyumba mieri 5 ni uheire company mwaka ni uthirire ndahingia mwaka ungi o njigita au ni ngukwigwatira ukahora ugakora kahora ugakora riu ri ni tuthire handu ndona ndina mindira ngatiga emwe ngatiga gicanuri no niko maki territory kahora ngatiga mundu ona ndambagia gutiga indo nyingi ngatiga karip bam ndu mutumia na ndikire mugi ni ngukiuria rigi turathire handu turoka tukiri turi anogu muthuri ndekuririkana kurora ngari no indo icio itigagwo intentionally kwambia ku mark territory oh yes tusando no tukwo iratu igire koguo ti kuriganirwo mundu ariganirwe ekiri ugo deliberate tutiriganagirwo he communication yara make ndungikara nani mwaka ndanaria nao mwaka eri na no njeraga muthuri uyu innocent ni gwakwa ndukagerie na tondu ndikwera tuhistanie ri atumia ni ugi intentionally kahora ugakorwo nyamu no yaku hajwire haha one ni tondu tangiciria ndiri kugwera guire ngira gikire ati awona no urie mundu aca jacket ikariganira mutumia nake agagiuka ici ni ciao kumitariria no meru mutumia ni ambia go suspect ni kwambia kugia haro riu ri uguthi kwira u githi ndugwithio wewe muthuri ri ndenda wone psychology we muthuri ri to ni kwambia kugia haro ri uthiaga kwi mutumia uria nae gwakwa kurehire thina nyamu iri uratigire tukamake ni tukuhoya kahora no menya tiga ugitigia thutha exactly kana gukumena kundu tangiciria ndai kuri tondu ti kindu kinene ni kanyamu ona we ndungirwa ona kono we ni kanyamu kanini kanyamu kinya muthuri arigo tigaku ona ngikiuga ni gake wana kana thuri makiuria kauga ti haya na ni ndreigaga ni yaku kana hii ni muiritu tukiruta wira nake you know tutigaga nginya tumigathi you know
koguo ngwenda gũtwarithia gathabari koguo rĩu nĩ kwagia haro nyũmba kwagia haro nyũmba rĩ ũrĩgĩteng'eraga kwĩ mũirĩtu thigithigi koguo we mũirĩtu ũyũ rĩ very intentional side chick arĩa marenda kũpromotwo makoragwo intentional kamwĩra ndũ agakũhe kĩande ya gwĩka atĩa ya kũrĩra koguo hĩndĩ ĩngĩ kwahorera rĩ agatiga kĩndũ kĩngĩ nona rĩu thigithigi na nĩ waheire ka reason niĩ ndĩ mũtumia nĩ waheire reason ya gũgũsuspect amenyaga nginya nĩ egũtũma message o ũguo tu aca wakwĩra tiwe ngũtũmagĩra mũtumia githĩ ndakĩona namba ndakĩambia kũmũhũrĩra side chick ũcio ona ndarũaga ĩno ĩ mũndũ iga nĩ mũrata wakwa thigithigi ĩgagĩthiĩ buildĩte rĩu menya mũtumia rĩ o rĩrĩa onire kĩndũ kĩa mbere ngari-inĩ rĩ nĩ atuĩkaga frequent visitor wa ngari-inĩ ĩyo agetha kĩndũ atoĩ gũkĩona akĩrĩ o mũhaka ethĩ ndoĩ kũrĩa ona ndoĩ gũkĩona ugire atĩ rĩmwe tũrũa na indo tũtoĩ cicoka igatuĩka no nĩ amenya wakĩmũhe reason rĩu nake side chick ũyũ tondũ nĩ arenda kũpromote tondũ ndũngĩni wĩstĩra maica ũguo wothe kahora kahora arĩtigaga kĩndũ ageka kaũndũ thigithigi nakuo gwaku ĩgathiĩ buildĩte na wĩna kũndũ gwa kũrĩra rĩu rĩ hau noho mũthuri ũiguaga akiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũngĩ wa nja nĩ understanding athogothire nginya atuĩka understanding of course nona kũrĩ arathogotha ũgaikia ũgakira rĩu mama gũkũ no kũgũrũka no kĩ no nona ti atĩ he indo he kĩrĩa kĩramũgũrũkia ĩhana mbara ya Irani na Israel now you are talking now you are talking ũraikia acoka ũgakira wĩigue ka he handũ ya gũthana nĩ yakinya ũgacoka niĩ no nĩ ndĩkũhe kĩande o niĩ mũikia rĩu rĩ gwagĩthiĩ ũguo rĩu tondũ wakĩoni rĩu koguo na gwakwa nĩ ũrĩũkaga kaingĩ nĩ ũndũ wa thayũ gĩtagatĩ-inĩ kĩu gũkire mwana we watiga mũndũ gũthikagĩrĩria atuĩka mũtumia wa kerĩ atĩ rĩu gũkũ no nginya ũrĩũkaga na waga gũka nĩ ũkuga tofauti ya kũrĩa na gũkũ nĩkĩ na niĩ kwanja niĩ nĩ ningũ rĩu reke ngwĩra hathiaga nĩ tondũ wa thigithigi ĩno rĩ ũyũ nĩ mũũgĩ na nĩ njĩraga atumia mbũri okorwo he mũndũ mũũgĩ wĩkaga mathabu make nĩ ũrĩa nĩ ngũkũhe namba tu wone ũrĩa mathabu mekagwo negene koguo mũthuri athiaga withdraw-ĩte no nĩwe wambĩrĩirie athiaga withdraw-ĩte koguo nginya tũmaũndũ tũingĩ ũrĩa nĩwe ũmenyaga koguo mũthuri andĩa attempt akĩrĩ we wĩna maũndũ mothe nĩ ayoha tondũ kweherera ndũngĩeherera hau ndũngĩ ona athuri aingĩ ũngĩmoria ũrĩa mekorire meyoha na namba igĩrĩ onao matimenyaga ona tũgũbatara athuri meyarie we need to see you come mũhũthĩre swido mwĩyarie tondũ some of you are living a very funny life kora mũndũ nĩ agĩire na depression no tiagwake mũciĩ okarakarĩte tondũ nĩ gwagĩkinyire handũ ndĩkũrĩa nĩ wakĩmenyerwo mũno nĩ kwahana mũciĩ wa mbere of course wĩna nginya pressure ciana kũrĩa nĩcio warehe gũkũ tondũ no ikara thikũ nyingĩ gũkũ gũkĩra na kũrĩa rĩu wĩ gũkũ nikio ndikĩũĩ athuri a tene makiuga maigire atumia erĩ nĩ nyongo ici igĩrĩ ciorogi no rĩu ũrĩa aima side chick rĩu nĩ atuĩka mũtumia rĩu mararũa aerĩ ũguo agĩrage side chick apromotwo akĩrĩ mũtumia ta ũyũ ũngĩ wĩ nyũmba no menye ahĩkanaga na gũpromotwo gũtirĩ mũndũ ũtendaga promotion na promotion no ndakwĩra nĩ wona ũrĩa mĩonaga wega kahora side chick ũngĩ ndakwĩra atumia korwo ambũri mamenya the other woman is very intelligent njugaga she is very intentional maũndũ marĩa o mũthuri wakwa athiĩ kuga rĩngĩ nĩ mama rĩu nĩ mama nawe mama erekereirie nawe mama negenaga nawe side chick ekaga opposite intentional
nawe ma irio gwakwa irekirwo maguta agura maguta ma metagwa nĩ ngii kana nĩ olive oil exactly opposite. Koguo wĩra wake nĩ gũthikĩrĩria na kwĩyũrithia mama nĩ ahorerire ko side chick nĩ mũndũ ũkwĩraga reke tũmũhoere intentional aidoria thuri onake atakĩmenyaga ũrĩa ingĩrire ke tũmũhoere tũtingĩenda kũmũrakaria nĩguo kwagĩra na nĩguo athuri othe ona moka therapy manjĩraga we ambirie kwĩrwo ona nĩ onaga mũirĩtu ũcio arĩ mwega mũno niĩ ndingĩenda tũrakarie nyina wa mũhĩa ndingĩenda nyina wa mũhĩa kĩrakara we wĩ mũthuri wĩiguĩte na wanaigua ng'ano cia ndũkwenda mũtumia ũcio nĩ mwega of course mũirĩtu ũcio nĩ mwega biũ mũndũ ũramaindi gwaku intentional ndenda gwaku gũkĩrakarwo endaga kwĩna thayũ tondũ nĩ arenda nĩ wĩkĩte shopping gwaku ndingĩenda wĩke gũkũ ũtekĩte kũrĩa ndingĩenda ona ngĩona makĩnyandĩkĩra hau atĩ ingĩaria ũhoro wa the other woman njigua manyandĩkĩra no ithuĩ tũkĩambaga kũrora mĩciĩ yao no nĩ menyaga mamĩroraga tondũ ena goal atĩrĩrĩ kana nĩyo twĩragwo atĩ nĩ ndĩraria ta itarĩ ho tondũ wamenya mũndũ oragia kĩrĩa rĩu na imwe woria ngamenya nĩwe anyway kana nĩyo twĩragwo atĩ oima naku ekaga shopping mũhiki wa make sure nĩ eka shopping na akainũka nayo ũndũ nginya mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa ndangĩ suspect ũndũ kũringana na shopping ĩrĩa yarehwo meka ona mekaga erĩ akimwĩra gacenjia gĩkĩ haya no yo no agĩgĩkĩra kũrĩa nae no ũragĩkĩrwo mũgũrĩre lita 10 kana lita 5 ici nĩ gũikarana nĩ save mũthuri akaigua nĩ aragucio nĩ mũtumia ndarĩ inegene nĩ calm umenye tondũ ti mũtumia waku we intention yake nĩ gũka kũwin ũtuĩke wakwa side chiki ũkarwo nĩ tondũ nĩ athomirie akĩmenya ithuĩ atumia mbũri tukoragwo thĩinĩ wa citagwo atĩa war zone emotional war zone haro na insecurity na kwaga kwĩĩtĩkĩra koguo rĩ tũtirĩ na mathaa ma kuga atĩrĩ okay nĩ gũgĩthiĩte ũũ reke nyambe horere nyone kĩhumo ũrĩa rĩ amenyaga niĩ mathĩna marĩa ndĩte gũkũ na haha nĩ ndona handũ hena mũberethi haha rĩu niĩ nĩ ngovaruku she is very calculative na ndara calculate tondũ ũguo nĩguo gũtũra arenda apromotwo atuĩka the other I'm from now the other woman to an official now wife koragwo nĩ mũndũ gũkĩra ũrĩa atĩrĩrĩ karĩ ta ũrĩa wonaga andũ a media macomoka media mwana ũru mũingĩ magathiĩ kũnyarirĩrwo eno ĩngĩ no maretagwo na methodi ciothe agoka kũninĩrwo gũkũ akinya ona ndiũ no wanjĩraga he mũndũ twaragia nake akanjĩra ũrĩa imire kambuni ĩrĩa rĩ tonda mũrege hey kambuni ĩyo tonda nakorwo na nĩguo kambuni njega kĩnjĩra aimire tondũ worĩa kĩrĩa ahetwo kambuni ĩyo ĩngĩ na rĩu kambuni ĩyo yamũheire maũndũ mega mũno no thutha wa mĩeri ĩyo ihinda inini mĩeri ĩyo tondũ kĩte therapy nĩ ũguo tondũ onake ndahotete gwĩtĩkia maũndũ marĩa erĩirwo nonete na marĩa arona koguo hakiri ciake itirahota kona kũmarĩ hena andũ mathire into depression for such a reason na nĩkĩo gĩatũma ndemegwete tondũ it's almost equivalent ũyũ ũragwĩtĩte rĩ akona a lot of goodies na nginya smile ona nĩ akwĩraga kũrĩa rĩ heana notice professionally ndũkamahĩtĩria na hau waiga rĩ no hega tũkiugia atĩrĩrĩ rĩu nĩ agĩtuĩka mũtumia rĩu nĩ mũthuri rĩu nĩ akĩona thĩna rĩu mũthuri ũyũ kuma ĩkoragwo ĩkarũgana tondũ rĩrĩ kũgĩirwo ciana ũyũ side chick nĩwe wĩna hitho nyingĩ ndakwĩra aitĩrĩirwo kũrĩa guothe hĩndĩ ĩrĩa ekaga mathabu marĩa rĩ ekaga makũgucia indo ciothe nginya ona biacara akĩrĩ na shares koguo wa mbere akũrũraga wĩ bara tũ nĩ akĩmbĩrirwo akũmenye nĩ athuthuririe
Are thiini wa gugu study. Akora kono ro to nginya kuruga ngima kari kuruga yo wa wira uri kwe. Are gugu study. Na nduri wona kindu kiruta mundu uragu study intentional. You know? Nginya ni arakuonia asa ungiko uri kugithio. Ukamuhorera urira njerire njekire. Riu tareke bande. Ugakora muthuri ucio eirimaine na ndarahota kuma. Ni ngirire. Handu hangi o mutumia nake the version ya mutumia teyo ri the same version. Atumia ingi na ithuiri riria maundu me moru gwitu ri handu ha kuhona ri mutumia atengeraga kwendwo nja. Nikio ngwirire ni kuna atumia ingi mehiko-ini no mena andu nja. Trust me on this. Ino na ndukangararie. Mehiko-ini riu guthiaga uu riria wi kihiko-ini giaku na wina mundu urakwenda ri na niho igua ngiariria atumia oi tukagerie aingi moka manjirite ni ndirenda divorce tondu ni wendo ria nyonetio ngamenya we ungimenya aheagwo wendo tari murugurie akinya nyumba arora muthuri uguo akarigwo ni kigiki riu igakirehe tension mucii tondu wina exit kwina mundu wetereire na gwikagira maundu mothe ona mbeca no akuhe na wi gwaku no muthenya uria ukamwira ni da divorce kana ukaima ona ucio athuri ni oru na matini na mieri iri aya niguo ndeci niguo gukena muno watuika wa kawaida riu watuika wa kawaida nginya guthio fatale kurihirwo nyumba umenya ni urabatara kurihirwo nyumba yani ni urabatara ukoragwo na nie ndio uguo tiguo ndirendaga andu aingi mendaga riria gutikaga riria kindu kiraiywo ni kiega na atumia aingi ni undu wa emotions icio matihotaga gwika mathabu mau atiriri ndikikani tondu no gukihia mundu agikwa wakihia ngoma nake ni muru akuonithagia ni ndingikara guku ringi ni akuhea mihango na tondu hakiri cia mutumia nake tondu tukoragwo tu emotional ri ukomaga ugeciria uria ndirerwo ni muthuri ucio mai ni iba kana ucio unyu wahutio ni muthuri guo woigua atari rwamba koguo hingo ciothe tondwenda kuhiteria uria ona ukimumenirie uyu wi nyumba atumia tutie gutinda kwita kwatia gukorwo na andu aingi koguo riu hakiri rakuonithia uyu niwe Ngai angombite no ririkana wena twana tu toto tuigana toto undehere hau tutihotaga gwika mathabu atiriri ena kuria nja ni mani akwiraga ni no ndimuhote inyuothe nginya muthuri inyuothe ndimuhote no nduhotaga gwika mathabu atiriri waima na kuria nja it's a reality ni kwa ni whether twende tutikende ni tujajagwo nginya ena ciana ithatu that one ena ciana igiri iyo twende kana tutikende iyo ni judgment twikagwo ni athuri as much as tutijajaga taru ni god munini young at heart no reality ne tuhitaga twakinya kuria nja because it's a reality na voitangi hota gucindana nayo do you know waigire twari uhoro ama taru ni miaka yakwa ndikirio munini miaka iria ndinayo andu matekundora andu matekundora mekuona no hihi kwi aria mekundora ya nini tondu ni marona kaimbekie na kindu no kwi aria riu real love so ni agithia thiete tumiaka reke nikagitie tumiaka reka tukirore aya nini no muthuri wa miaka yakwa aya nini na nio maramwenda it's a law of the nature sure twende kana tutikende kuguo mutumia mathabu atekaga riria roga nja tiga muthuri one muthuri ucio ni auragia ciuria na niguo watho aikona utige gwaku ri na ni to guko trust atia kindio mundu ndahotaga gwika mathabu no anyita koguo
the other woman no wĩ gwaku nĩ ngwenda mũndũ ecirie mũno ũtaneciria tondũ ĩtũmaga nginya kĩhiko gĩaku gĩtingĩrũgama. Ona ũrĩa cheating is dynamic. Tũcoke he mũtumia ũyũ wachitwo kwĩ cheating ĩngĩ nayo we mũthuri nĩ mwega mũno na mũtumia nĩ ega no nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ njũĩ ndĩrĩ wameigua emotional cheating. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga no wĩna mũndũ ũthiaga gũitĩrĩra maũndũ maku. Nona emotionally tondũ ndũngĩra mũthuri tondũ ndũngĩra mũtumia na nĩ twĩkĩte very common especially rĩrĩa kĩhiko-inĩ kĩ nĩ kĩa narcissism. Tondũ narcissist mũtigaikara thĩ mwaranĩrie mũtigaikara thĩ mũshare ndũgaikara thĩ ũnjigue na kũrĩa thĩiniĩ ĩkoragwo just transactional. Wanyita nĩ tũrĩhire nyũmba irio nĩ harĩ ũndũ wa ũmũndũ wa emotions. Wajĩrire emotions kĩna Gĩkũyũ mawĩigwi. Mawĩigwi nĩmo mombĩte mũndũ. Gũthiĩ njikare thĩ na mũndũ ndĩmwĩre ndiraire wega ndiraigua ũũ nĩ ndĩraheirwo promotion wĩra-inĩ gwitũ kwĩna mathĩna biacara ndarĩ kĩndũ arakũhe no nĩ agũthikĩrĩria. Mũthiaga mũgekora mũrĩ arata nĩ tondũ hihi wa kanitha kĩ mũtigũkĩra mĩhaka hihi no ũcio in your head nĩwe mũndũ ũrĩa wendete. Na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ ũguo ona twatigana tũtitindaga maũndũ maingĩ no nĩ tũrĩcemanagia tũkanyua cai no yo rĩngĩ nĩ thiaga ĩgatuĩka mũtirĩ ũndũ no nĩ mũrĩthiaga rĩngĩ once in a while ũguo mũkaĩka maũndũ ma andũ anene na mũgatigana tondũ nĩ mũthikanagĩrĩria. Rĩu tarĩu hau tũngĩũria ũ no nora cheating is dynamic. Ndito mũgathi mũkĩgucanagia. Nĩnjũĩ nĩ tũgeka season ĩngĩ ya tondũ ya what do we do nĩgetha tũgakinye hau you know like the part 2 ya tũtigakinye hau. Sure. We reke njuke rĩu now the real cheating kũrĩa andũ na nĩnjũĩ atumia aingĩ nĩ magereire ruo rũrũ maragerera. Ũgakora wĩna mũthuri ena andũ ta igana no ũtare andũ igana rĩmwe. Atumia nĩ nyendaga kũmera athuri aingĩ makoragwo na mena childhood trauma. Ona atumia gũkũpwo andũ nĩ makũpaga na different ways. Kwĩ arĩa makũpaga hihi na joy metha na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ arĩa methaga na atumia ĩtagwo lust kana hiki ĩtagwo lust. Wanaigua atumia aingĩ makiuga atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa ndendaga kuona skirt ĩkĩhĩtũka nginya ũngĩrora thimũ ũrigagwo rĩu ũkũrũa nao ũtige ũyũ ona athuri acio tũrarĩria onawe nĩ njũĩ nĩũĩ gathĩna kau atĩ ũkoragwo na ũyũ mũthĩ ũgeciria mũthuri anogaga na ihenya mũno akona ana kaba ndĩna ũrĩa mũtungu ũgakora ũkaigua gũtirĩ handũ athiaga na ndombane. Mũthuri ũcio nĩ thĩna akoragwo naguo kana mũtumia no ndamenyaga nĩ tondũ wa maruo rĩngĩ marĩa agereire kana maũndũ rĩ akoragwo na ihoro ndakoragwo na thayũ na kũrĩa thĩiniĩ na ihoro rĩu eciragia no rĩiganĩirwo na gwĩkenia. Koguo ndamenyaga we aiguaga ona Beki akagwa nake na makaria merĩ matatũ na tondũ nĩ andũ a gũkĩaria wega rĩ na nĩ egũnjĩkĩra maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ekũndĩhĩra nyũmba nĩ egwĩka kahinda kanini arĩkia nani akanoga ndũcoka kũmenya kũrĩa athiĩ ona ndũngĩmenya kũrĩa athire. Ũrĩa araicaga haya by the way ambagia gũkũhe mĩhang'o ũguo ombire kũndũ kũngĩ kana ũgakora ombĩte andũ atatũ hamwe nĩ gathĩna gakoragwo thĩiniĩ ka lust. Lust nĩ lust nĩ rĩrĩ no njuge nĩ wendo ũtarĩ ho wa maratathi
Itondo riri ni wendo wa guthira na ihenya. Thank you. Na nĩ njũĩ wanaigua andũ aingĩ. Kĩu nĩ kĩũmbani. Ona kwĩ angĩ meyugaga, no niĩ ndĩ mũmbani. Ndĩranyitirwo na ũyũ. Ona atumia aingĩ mananjĩra, mũgathiĩ mũkawa, ndagĩka nini, wĩita ũrĩa ũkũmũcavaga, etirie namba. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Akoragwo thimũ yake, Karĩ Kĩamba, Beki wa Kũna, Kajiado, agũcĩvaga tondũ onake ndangĩririkana, agũcĩvaga na kũrĩa nĩgetha akaririkana ona akiraga scrollete thimũ mũgarigwa haikia wait a minute nĩ twakiranĩire atĩ no nĩ mwana nĩ ũragia ũyũ arĩ ũ acio nĩ nginya level ĩngĩ ya rĩrĩ no oe mũtumia ti kũmũmba ũmũthĩ twendane nake ndagĩka ĩyo ĩngĩ twĩũrĩre nake nĩ mũndũ ũrastruggle na rust thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na maruo atamenyaga na nĩ njũĩ kwĩ aingĩ ona megũkwĩra atĩ ruo rũu no ende kũrũnina tondũ nĩ rũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ atũraga heraga atũraga promise a mũtumia niĩ nĩ ndatiga na ti kwenda nĩ ũkorwo nĩwe wĩcio wĩ hau nĩ ũkwenda wĩyethe to nĩ ruo rĩ nĩ ruo rwĩkaga atĩa ruo no ta ruo rwa kawaida emotional pain nĩ ta physical pain rũbataraga ndawa koguo rĩ tondũ ndaramenya ruo rũrũ kĩhumo rĩ atũranyua pain killer no tuga numbing pain killer yake nĩ atumia koguo eciragia ona ndoya munene riu ndoya mutungu riu ni ndaiganira akana ni ndatiga riu no na ndu ndi no cio mwe ni ndi sawa ara korona meri ri ndi guthira acemanirie na kangi gaceke mukuhi uhana muiru oguo ndacemani na ga costi ona ni karenyihia ngamuno ni mundu tari na thayo aturagethaga thayo ucio na ndamenyaga na tumia ingi ni mekorete hatikaini iyo na iyo ni risk imwe ya mĩrimũ itiganĩte na tondũ hihi athuri ingĩ moe atĩ o HIV ri njigua athuri manjate turagĩthimĩte HIV ni mano mwĩthime no reke ngwĩre ũmũthĩ no thiĩ ũthome cervical cancer nyingĩ kĩhumo kĩnene ni tondũ wa mĩrimũ gũkorwo na multiple sex partners nikio igwa mutumia ena cervical cancer kindu kia mbere ni eragwo ni ndagitari muthuri waku ni nikio wona tukiedukate ginya athuri ni wega kumenyerera mutumia waku ogwo rakorwo na ingi nogwo uramu expose kwe risk ya cervical cancer tutekwario horo ningi wa HIV tutiuma au tutikamaskiye tumohoro wa ubani no na ubani uri urahire na maundu urarehe ona ubani uri urahire maundu maingi riu mutumia riu ni ngwendaga tukiaria horo wa mutumia uyu ungi the other woman no kiumbirwo na ni ngwirire akorirwo ni gukikora atumia of course wonaga barothi okamenya ai muthuri ucio ni responsible angeithia rimwe nie no muhaka njarie njira no kuri acio aingĩ muno ũgaikora barothi nĩ ngĩkwandĩkĩire rĩngĩ tũgĩthia kanitha hamwe kana kĩ ngambia gũstandi ũrĩa mũikaraga na mama kahora ona nĩ ngaikia mbũthĩ ona no hote ku notice a disconnect andũ acio matiaragia mũno ũhoro wĩgiĩ communication methi koguo ingĩingĩra gatagatĩ nĩ raithi na ugakiona ni areka maundu twega atumia na ithu twegwikia mbuthi na tutikagia mbuthi ringi ya miario to action oguo ngagucava konwe pastor witu oguo kahora tundu ngambia gukugucia kahora na ngikoro ndukire na msimamo na ringi gwaku gukire na thina ndukingira box kugurona ra dynamic ucio no akugucia na ingi ni no na arume magucikaga na ihenya muno na niki tondu mudrume one ithue ringi atumia ni twerirwo atiriri ni ithu twagirirwo ni kuhitwo
koguo riria tondu ni gucenjetie riria ndakuhita ri no iguaga hey this is very daring koguo kenda kuona na of course mundurume ndungikikitwo nawe ni ukwenda gugiproof wi mundurume waingio box nawe ni wingiraga ne ndagika imwe ni ukwenda the male in you ni kwenda iumire ukionanie atirire ndikire nyenje oguo nawe murakiona ndi uradi andu mathima kiugaga hau ndi mutumia ucio ni ngomeire matu bottom line ubani ukirikuo na ndakwira ni dynamic ni very dynamic ni gwiri ni gukiri aria a rimwe itago friends with benefit especially he miaka kinyaga tukonana tukarikania ukainuka kuri urathie ni kuri ara no mwana ni ndirenda na atumia ingi nao ni maikinyite level yo ya ngugwikira trap ine tondu ni mwana ndirenda ndina maundu maingi tondu ni ndihotete ndina indo ciakwa kiri itari ni mundu no ngihara tutishiragia no tuhara na tukuhara tondu riri kezi icio cia andu moigaga ati ni ndina mbia ndirabatara o mwana what if ahare ndugukithomithia ukiri ho rebe utuika stubborn na mwana ni waku koguo kamutego kau mundu abatie kura okoro no rukura kai no hinyai tondu riri ukiura atia na ringi nie ndirabatara mwana na ndigukwira gutuirie njuthubu thiko ici ndirona ndakwira micii mingi ndiagite ubani micii mingi ndiagite ubani na niho itu kwambia gwiciria ati niki no nie reke nyambe njaririe mutumia wa mburi ni nyendete atumia mburi wina muthuri wina ubanite ni nyendaga mutumia toria nyambiriirie ukamba utanarwa bareo utige kwamba guthikurwa kuria wabe orwe bara gwaku wabe witikire ati wenewe utahetwo gitio ni muthuri na ni jo thuri ingi maiga haha mekuga ni tumahete gitio no kwenda guthie nja ndungithie nja uhete mutumia aku gitio tu cio tienge undu moimaga thank you kiu ni kindu kingi gicangireire at ujurire tumia marobwo niki niki waiga tondu uhe indo ciothe no unyume emotional connection unyume affection unyume attention anikavogio ya indo icio ciothe joke chemanie na karajana haha angeithie njire nayo nyina muhe hana wega ndikigeraga hau na miaka no ndinayo koguo ri kwa kina ng'ombe ri tindo cia ndehire asha kwa kina ng'ombe ri ndiarehirwo ni indo asha ndarehirwo tondu wa riri ni ndrenda affection ni ndrenda attention ni ndrenda mundu uranjigua kiu nikio muthingi wa kihiko ni ndrenda mundu uranjuria tiriri watinda atia ni ukinyire wira kana okoro ndikire wira ndi muciiri kuhana atia ni twarire ciana mundu urathikiriria mundu uranjuria uria hana na riu tondu njugire ni dynamic ni gucenjetie tiriri atumia mathinekanagio magakira magakiuga wira wake no riko aca ni gwacenjirie gucenjetie atiriri maiguo makwa ru ni ndiramenya no ndimatware handu nacio njamba ici ikamenya atumia aya ni maraheo indo ciothe no he kindu matari nikiorona riu kwa kina ndoa maundu maki ni kurituhite ni undu wa maundu ni undu wa kiugo kiu waiga ati ndiramuhe indo ciothe uigua athuri makiuga atiriri ni hinya ndungihota mutumia ndungihota kumu understand
Na nego gutarira. Eni ndimurihere school fees. School fees kaisha na ciciao. Ndimaheirio. Ndimakire. Wewe ikaraga ku. Ku. Tono atuheirio ri wewe riaga ku. Irio icio ni uraria. Haya utwakire wewe ikaraga ku. Uikara nyumba ĩyo? Ndimatware holiday we ni urathie? Ena ngari. Ingĩgĩthi magũrũ. You know, ndiraiga na ndirenda kuhuthia indo. Yes. Indo ni njega. No ticio cia murehi. Ticio. Ona rĩngĩ ũgũkora mũimĩte mĩciĩ mĩtongu. Kwĩna mbeca. Ici indo ticio cia ndehire. Indo ni njega na nikio tuthiaga gwetha, nikio ru twakinyire handu nginya mutumia ni mami matiathiaga wira. Niguo nikio twakinyire handu tukiuga atirire nginya kethothomithio ya mami makiuga mathothomithie nigetha kuhota gwika kaundu no korwo ndaguthie wira wa kwandikwo ri ni gwika kaundu mama boga ni ekwendia nyeni o mundu arehe ciringi no kiu tikio giaturehire twarehirwo ni tondu ni ndirenda guthikiririo ni turenda gwakana ithueri undu ungi riu kindu kingi gicangiriire uhoro ucio wa ubani na ni ndira cangira ubani ni tondu andu ni matiganire andu maikaraga maisha separate. Ana ni joni turari uhoro ucio wa silent divorce. Mena divorce no matiri na mara legal papers. Kwa guo tushiaga roof imwe tukoragwo twina project. Shukuru ni rehirwo ni wikire twacoka tugathie toro. Na njiraga andu no mukorwo nyumba imwe mugishare the same roof na mugashare the same bed. No mwina relationship igiri tofauti. Hena riri ndikiweka nima no hena ndaiguire ebo kometa dawi tene maratiganire tondu mutumia ri muthuri ni agongerwo no arangujira huthira online but they agreed to work together moving forward business wise no gwatuika muthuri ni aroimire ni nyonete mĩciĩ mĩingĩ ni tondu wa maundu transaction on kindu kiuru muno ni tondu wa indo iria mena cio maundu maria mena cio ni yahunjia na ringi status status itingimetikiria ma face yao yoneke na njira ingi kuo makaiga maikaranie na ni koretwo common oneyo na gutire kurania fata ni tuheane itio we kuri urathie thie no tutikurania bedroom separate kwi angime nginya separate bedroom na kwi angime bedroom imwe reke ngwire Faruthi kindu toy hindi ria mugakorwo emotionally disconnected ona maundu maki toro mutihot no tukome nawe hau na ndiguondo koguo ru bedroom go share bedroom is nothing you know go share bedroom is nothing koguo wewe hau ona mukuona na nginya ringi itanda igiri ndegukuri ukithaci kana raingeria kenda ona no urute guo hau ona nduiguondo that's a level of level ya rumena ikoragwo ikinyite hau na ni hotukiri bottom line tugiatiriri ubani wikuo ngugaga atiri ubani wikuo na ndakuhe ubani utiganite na ni hihi hindu ingi tukarora chance na what we can uria twagirwo ni gwika na ndecirwe tukahota kumenjana taruga konete eno ya side chick ru tumejenjere tumike study na tuge atiriri ungemenya atia muthuri waku ni ombanite because there are still people who are very naive they are not even sure kwe mawota macio na ne matatagira thuri yao no marigo atiriri ti aje muthuri waku kora twikire atiri na je ni ronire kanyamu ndira postite ati it's a joke go hope ti joke yama ati muthuri waku no we obeire na ni karathie ne mobeto social media ati no we thodekeire karathondekwo na ndoro ndino ya mbura ati ungikwenda gukorwo na muthuri waku we wiki we obera okay specifications irio kwenda I know it's very funny but ogwo ni ndenda ogwo waiga atiri ni tukenjera na tuge atiriri ni science iriko
ingi tumamenye Paradise Queen he handu hena gathina nigetha menye gwikate no ngwendaga ureke itanarikia njuge atiriri nie mamutumia ni njiguaga tha riria waigua muthuri waku ni ombanite ukambia haro na nja tigana ndokambia kuhenia meciria maku ni mutumia o uria hana na tukaiga hindi mutumia uria mumbe nwe thina waku mutumia ucio mumbe ti thina waku na meciria ukareka makure makimenyaga ati uria niwe thina muthuri waku niwe thina nawe nowe thina tondu thina riri ni kwaga gwitikira uguo niguo kuhana nigetha umenye kana ni uguikara na kinyararo kana ni ugugithie. Actually, we have had a case. Tikani Zimmerman kani mwiritu arathecanire just the other day. There's a case aramakorire mena muthuri wake na mundurume uria hiyo rakimanite wake angagithesha mwiritu na kahiyo akiuraga. But there are many cases. Atumia ingĩ ni mathiete Rang'ata ndakwirie ni ndutite ni ndutite Rang'ata ndutite kamiti ndarute 6 months kisoa ngithie Rang'ata na Rang'ata atumia ingĩ mekou na ndĩraiga ũguo tondũ ndanakiruta nao aingĩ nĩ gwĩkora na ruo rũu akoya kahiũ. Is it worth gũtuĩka wathiĩ Rang'ata wohwa maisha tondũ woraga mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo na mũthuri wake? It's not nikĩraigua ngiuga it's not worth ona takĩrĩ mũtumia ũcio uma na thĩna mũthuri waku nĩwe ũgũtigire akuma gĩtĩo akũnyarara athi ombana akora mũtumia amuhe mathina make magwake mamwe ni mama mamwe ni mama heni nake akora mutumia okwetereire wendo na gutiri mundu tendete kwendwo kuguo mutumia uria tigana nake kuguo na kabonge akiuma kou uria kembeo ucio handu homurage riu oraga uria wathie njera wa mutigani kibonge ona naho njugaga atiriri na uthikiririe wega na hau ni handeithirie muno muthenya umwe kahinda we ati maandiko ma Ngai aria a Kristo maigite atiriri no gikuo gikamutigithania riu were wathie njera wahana tondu wakioho maisha wakimuhe rutha ithe ndwamuhe kana ringi ni tugaga rutha rwa maisha ni kimaandiko ona rimwe ntuga ni ngwiruta muoyo nditeiro guo kabonge akireka o uyu arobete ikare nake wirutira muoyo handu hanige kumwethera ongi riu ningi wathi kumwethera ongi tondu we wathie njera uyu akua riu ningi ni wamuteithia gwetha ongi na koja wa muhe rutha wacoka wanyarira ciana ciaku tondu ikurerwo ni mundu ungi niki ona ngira atumia mburi ruo ruu ni rwake nima ni ruo tondu no abitirio nie ni njitikagira ikara na ruo ruu no sharia njera ya kuhona at the beginning no muhaka wigue ruo at the beginning ona hakirikio wi haha tondu riri wakora situation ya hano ugu handu hakuraga na ndwethe beki exactly akwirio gwika atia ndujethe twariririe nigetha tumenye atiri ni ndimera atiriri maundu mere itahithaga other than books karogano no kagereire karuo you know so nikiona reggae passionate gari niki giki kiratuma o nyitirire let go na utore litiguo yes utore na ringi ona wa let go maundu mathia make githia gike ara ona gwikora baru ura na ruo thia rwaku kinya kuharu waku to nginya ruthekagie kana rubaru rwagithondekwo no uguo igate ni wega handu ha maundu mau mothe njetha nguthikiririe uture arafu muturire uyu ri hatakiri handu handikitwo no mwaka muture na mundu tuonire ungi mama na haria umoja acinite muthuri ma tukariguo mama wojia mwana wenema ni undu wa kuona muhiki ungi tumatige exactly na ucio ni muthuri ucio no mwana wene ona mutio waine ti wanyu mutieta inwo exactly ni gucemania mwacemanirie mundu wa gucemania ni mundu racina na ndungi force mundu akwende yes ndungi force muthuri akwete kana that is a statement yes ndungi force mundu akwende na tokoro wendo wake ni weherire hariwe ni we utanotire ni ubatie kunoti ona ni onotaga no kaige turi atumia ni tuforcaga otareke ngurie ungithina ngari barabara mata maheri ndukuona nduma
okuona nduma no rimwe niwe nuga ati mabara ni mego kana kuya toci thiwe kire hau mbere toci na aria mamurikira ni nguona na mabara rimwe ni tufosaga no ni malaria mutumia wona muthuri ni athie tiga ku force ndungi force wendo no to forceaga ciana ona ti ciana niwe tiga ku force ndungi force mundu akwende ndungi force mundu akuhe gitio ndungi force mundu akorwo na mitugo miega ati tiga ku cheat ku cheat ni itua ni itua duaga atiriri atumia ni athaka muno gukunja ngithiona ndrona ndi muthaka no he handu hakinya okigatiriri ucio ti wakwa no tondu ru muthuri waku ndangihota kwirigiriria kurugama aigicari riu ndugitie kumuforce muthuri waku ndoe kuga ca urarituhia niki muthuri waku ndoe kuga ca muthuri waku ndoe kuga ca na tondu ndoe kuga ca urenda aigica kia hinya niki arafu ndi mukenu ta imagine urakua ni mundu ni mukenu kuria njira atumia ungithi ukore muthuri ucio mena muhiki ucio athekaga rikoneka na no gukua to leke nijuga hegitio gikeno giake na wewe kiatia muhegitio na gikeno giake na wewe uture leke tukinyi hau tondu topic ino ndimiendete ndimenyaka ni handu ehutagia twekira koma tondu anengienda unjire tiriri kai we ndothiraga na wathira ri ni kukuguo thiaga na ungithie no ucoke icio ni uri he ndikuhe icio off the camera ugohoro ni ndimwendete muno iko nini ndi umwe wara maigaga marriage works true marriage works no irutaga wira rire inyweri murenda kuruta wira no giakire mutikijethe na nindakira nego thikiriria njuga mungenda kunyona no nyone Aga Khan aria mahuthagira insurance covers Aga Khan Resambu Aga Khan Thika Road na Ridgeways na Aga Khan CBD korwo ndukiri na insurance ukionyone klinikini yakwa ikuria Haringam ungenda kunyona jetha kumita dawa inisho the Becky Gitau weka Becky Gitau we I am renowned ni kurehe watu ma message ni ugucokerio ni ndimwendete mukigia na mweri mwega wa irathimo na jitikira jeri atumia tondu mweri wothe ni ugukorwo tugi celebrate katari Wednesday ni gathi go celebrate kuria airport ni jitito gathi kwariria atumia mweri ni wa atumia reke jeri atumia Happy International Women's Day na theme ya mwaka wa 2026 ni Give to Gain koguo nini ndirera atumia wihe thayo wihe kwenda nigetha nayo ukagain kiria wehe na no ukihe andu angi wendo na ni atumia othe ni ndamahe wendo na hugs. It's a month of giving to gain. All right. Good, thank you so much. Thank you. Ndakena muno ni gukorwo tabara-ini no once again na ni joy insight iria turahe andu haha ni ikumateithia mathanegera ngero tondu ni gukora mundu ona ndanagera na ngero we wegera ngero we are now protecting all that nigetha tukire na mutumia wiendete na wiitikitie na mutumia urenda gutura nginya matuku ma Ngai magakinya make makwehera tia kweheria mutumia ungitia kweyeheria wiende bottom line tukurikiria hau. Thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV tabarira no ekurugamiriro ni Express Terrazzo and Tiles Center ekeringuthia terrazzo na tiles guku Kenya amange studio iria ingi maragi kwenderia no egocere showroom ine yawe ikorwo wina mwako ni ureciria gwaka we process ine ya kurekiriria mwako waku ona no korwo ti uraka ni murata guoraka kana hihi ni jirani uraka mo direct kure kwa Express Terrazzo and Tiles Center nigetha akorwo ari umwe wale meku benefit muno makiria especially site ine yake na tondu mari mafundi mena ugi muigano wa kuinstall terrazzo na tile icio na makirire available na ningi matikiri hagia goro maundu macio mothe nginya horo wigie delivery wahura namba kure kwa Express Terrazzo and Tiles Center nijo ni ugutaririo kahora ona quotation ni ukuheo watu maithimi kana moke moa ithimi maundu macio mothe ni megwika namba cia thimu ni 0798333000 0798333000 ndigino machere hare standby pazire yakamakis hare handu hetagwo Karuguru make sure no wathie mwaranirie na ocera showroom ini wicagure tiles kwina Mikaso na Typhoid
na akondeta cioro na hours ni cia Frenchia gatagate ga kambuni nyingi iria ikiri ku kugo no wego hike uthie wigurire indo icio nigetha mucie waku ugithakare hora 0798333000 nigendra kuria ku no ku safe box yogiona nijo ni utatizikite muno ni document cia kutaru uguo kuraura ndoingine matete document cia ni undu wa mai rigi ukagia miaki ikahia safe box ino ni fireproof na waterproof na koguo kungikinya bio ati ni ufataire handu ngiga documents cia ku safe ni turedia safe box ya sizes cia kuma 30 kg nginya 120 kg safe ino ni waterproof na fireproof ina shafigire na ina digital lock neo password na netwikaga delivery countrywide kugo ngimifatara hura 0798008008 no gukwirite kuria Naivasha hari project tuguthagathageire tayari tutigetio kumerugoria ndiri na broti nyingi na ni ya 50 by 100 in size ere kilomita mwa kuma Rami ya kuma Mai Mahiu guthie Naivasha about 12 minutes kuma Naivasha town ni Rami na haha riu ni haria ngwiraga no wake mucio waku wa guikara tondu ni handu strategically positioned hagwaka mucio wa guikara na ni igi SGR ndikira raihu tondu na wi mugundini ukuna SGR ikihetuka kugo no handu ingiuga prime kuri andu aria makiwe Naivasha wega ni urahota guview'iria wega wi hau koguo ndo mendaga lake view gwiciria ha ni handu hega muno makiria ungikorwo ni ugwifatara kwenda kumenya uhoro wigie bei na maundu mangita macio 0798008008 twaranĩrie. God bless you so much. Thank you ni gucagura kwirorera Farothi wa Thayo TV. Bye bye. Andu aria maraka you are sorted. Kana wina Ikuru, kana wina Nyuki, kana we Embu, kana we kuria Murang'a, kana we Naivasha, wewe Kilifi, wewe Madera, Isiolo, kuwothe Garissa, Turukana, handu hothe thiini wa Kenya, riu ungifatara Teranzo na Tairo. Tuguciguthorori-ini imwe tondu tene turamwendagirie Teranzo magatwira Farothi riu ni Teranzo riu ni waikoria njikirite Tairo mwe nacio kana mwako wako ndurafatara Teranzo no ni urafatara Tairo kana ndirafatara Teranzo na Tairo tondu guku stairs ini na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndienda gwikira Teranzo na kuo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndienda gwikira Tairo mwe nacio riu ni undu wa maundu macio megiteiro ni rigi ciothe uriuka guku Express Teranzo and Tile Center wimba guku showroom-ini ya Tairo ukaingira nduka ria ngi ya Teranzo ni irigainie cia hamwe koguo ri waingira guku indo icio ciothe uri cigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukiambia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798333000 0798333000 icio nicio namba iria ukuhuthira gukorwo gika inquiry yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire mundu tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwaka tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tucoke tukutumire quotation tucoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material.